Ngatho muno ni undu wa gucoka ndeto ng'eni riu ni ciumbukite ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ icigo cia Mount Kenya. Akenya aingĩ arĩa mararĩ ground ta kaunti ici cia Meru, kũrĩa Kirinyaga, Embu na mwena ũyũ wa Mwea, gũkũ indo irathũkangirio na nduka iracinwo, marauga maũndũ marĩa maronire ti maũndũ ma kawaida na ti maũndũ mekagwo nĩ Mũgĩkũyũ, makiuga ũndũ ũyũ ũrahanaga tondũ ũrarĩ mũbange. Aikari a Meru maraugaga maũndũ mararĩ peaceful no matinamenya uria maundu marokire kuhitana nginya guku nduka ya Maguna irakorirwo igĩcinwo, aingĩ makirega gwĩtĩkia atĩ mũikari wa Meru for example nĩwe ũrakorirwo gĩcina nduka ĩno, andũ makĩũrania ciũria nyingĩ mũno, na kĩũria kĩnene nĩ kana Agĩkũyũ nĩmo marakorirwo magĩcina biashara ciao ũndũ ũtarĩ wonekana na history ya bũrũri ũyũ. Agicokeria aria maroranagia guku nenda-inĩ kana hihi Agĩkũyũ nĩo maracinire biashara ciao, Chris Sambu arakorirwo akiandĩka na kuga gathered substantive reports via brief intel headquarters from residents that some of the perceived goons, specifically from Kiambu, Murang'a, Embu and Meru, did not come from the locality. Reports that the attacks seen today were orchestrated and not a true representation of the protest. Akiuga undu ucio ndunakorwo ukiuma kuri aikari a mĩena ĩno ya Mount Kenya, na akiuga atĩ acio mararĩ hired goons marakoretwo makĩheo instructions cia ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthũkangia indo. Riboti ĩno nayo ĩkiumbũra atĩ ndĩmĩquote, it is now emerging in many parts of central Kenya region that the protesters staging Sabasaba protests are not residents of the said localities. News reaching our desk revealed that the said protesters were ferried last night before roads could be closed by police officers. The plot to ferry the said goons is said to have been hatched by a senior government advisor with the target being areas where the former DP Rigathi Gachagua has deep roots. The goons were given orders to steal, loot and violently confront authorities with an intention of painting the region as violent ahead of the 2027 general elections and also to create a rivalry between Gen Z and the business community. Wanasiasa kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya makĩyumĩria na mĩario ĩrahanana na posti ici irakorirwo ikĩrekererio, makiuga atĩ kũrarĩ na mũbango ũcio wa kũrekereria goons nĩguo ciũke ithũkangie matuka na ithũkangie biashara cia Mũgĩkũyũ, na nĩguo Mũgĩkũyũ akorwo akĩigĩrĩrwo atĩ nĩwe ũtuĩkĩte violent ahead of 2027 general elections. Nĩ mĩario ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra ĩkĩgiĩ marĩa marathire na mbere mũthenya wa ira makĩgiĩ ũthũkangia wa indo gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nĩngwenda gũkorwo ngĩigua mawoni maku. Do you believe Mũgĩkũyũ nĩ akinyĩte haha arathũkangia biashara ciake na akanyarira indo ciake nĩ ũndũ wa ndeto ciĩgiĩ siasa? Nĩ tũkorwo tũgĩcemania down the comment section. Also subscribe no turn on that notification nĩguo hingo ciothe twarekereria video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tũcemanie na wa next one.